Kũringana na ataaramu a ũrĩmi wa makorobia, bũrũri wa Kenya nĩguo ũkoretwo ũgĩtongoria thũgũrĩ-inĩ ĩno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, nakuo thĩinĩ wa thĩ ũkanyitĩrĩra namba ithatũ. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wathiĩ na mbere gũikara gacũmbĩrĩ-inĩ ga thũgũrĩ ĩno, ataaramu a ũrĩmi ũyũ nĩ matabanĩtie tabarĩra ya gũtambĩria arĩmi gĩthomo kĩgiĩ njĩra cia kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ, kũrĩa arĩmi a taũni ya Othaya kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ matuĩkĩte a mbere kũgunĩka na mweke ũyũ. Part ya gĩthomo kĩrĩa tuma nakĩo gũkũ na nĩ gĩgũthiĩ na mbere tondũ atongoria rĩu nĩ magũthiĩ kũrĩa matũra-inĩ nĩ gũtũma kana nĩ kũ ensure atĩ mũrĩmi ara farm avocado akĩhũthĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu nĩgetha athomithio size ya avocado ĩrĩa ĩgũtuo, athomithio size kana age ya avocado ĩrĩa ĩgũthiĩ thoko. Koguo gĩthomo kĩu gĩothe nĩ arĩmi nĩ mathomete. Hĩndĩ ya gĩthomo gĩkĩ arĩmi oho nĩmagĩte na mweke wa gũtarĩria mathĩna matiganĩte marĩa makoretwo magĩtũngana namo ta mĩrimũ na tũtambi. Tũtambi tũu nĩ ta mĩthemba ĩno ũguo, na twatũra twathiĩ tũthece itunda ona this minute tũrĩ tũtunda tũnini no kũgwa tũgũaga. Kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩ kuo mĩingĩ ya makondobia ta dots icio njirũ matithiaga namo, kwoguo rĩ makondobia mau angĩkorwo we ndwatungatĩte rĩ, na ithuĩ tũtirĩ tũrakinya gĩkĩro kĩu gĩa gũtungata makondobia rĩ, ikondobia rĩu no rĩrue ũkĩenderie gũkũ nja, no sana sana marĩa maingĩ nĩ marĩa moraga. Arĩmi nĩ makumĩtie gĩthomo gĩkĩ makiuga nĩ gĩkũmateithĩrĩria kũng'ethanĩra na hathara ĩrĩa makoretwo magĩtũngana nayo, kũrĩa nayo thirikari yũrĩtio ĩteithĩrĩrie arĩmi na njĩra ya kũgũithia magoti ma igũrũ marĩa arĩmi makoretwo magĩtũngana namo. Tũraruci matunda maingĩ, tũragĩrĩire gũtua mũtĩ-inĩ ũmwe for example matunda 1000, tũkahota kũ receive matunda ta 400 in the long end tũkĩrĩa matunda marĩa mahota kũ revive. Thirikari tũramĩũria ĩtuĩke facilitative nĩgetha magoti marĩa mothe meho mangĩhotomia kĩhoto kĩa mũrĩmi kana mahotomie thoko matuĩke ma gũthira. Gĩcunjĩ kĩa 81.6 harĩ igana kĩa makorobia marĩa makoretwo makĩendio thoko-inĩ cia nanja kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩrerĩkana gĩkoretwo gĩkiuma gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.